John nĩ mũteithia wa andũ nĩenda tũhũgũke tũrore The Matthew Foundation nengera ibuku rĩu na ũhingũre feji ĩrĩa kanuru mwania feji John mwaka wa 2014 nĩaiguire atĩ no akinjũkie ikinya rĩa kũrũgama na society na ũrĩa ekire nĩandĩkithirie foundation na thĩinĩ wa foundation ĩno mũnjĩre kana nĩgũthiĩ na mbere hana ũguo kana nĩkwenda ũgarũrũku John Mwangi Ng'ang'a aka John the Matthew was the president of John the Matthew Foundation wabici yarĩ Suraj Plaza Limuru Road gũkũ mũciĩ wa Nairobi Vice President etagwo Venancio Maina Ndung'u Treasurer John Gachie Mwangi wa gĩthomo arohurũka thayũ wa gĩthomo nĩ warĩ Treasurer wa Foundation ya John Benson Kenywa Mwangi etagwo General Kabila nĩwe warĩ Secretary General wa Foundation ya John no nĩwe warĩ Financial Manager Paulo Kafeo Kĩrĩu nĩwe warĩ Secretary General and I don't know why Paul is not here icio nĩ ciũria tũkũrania mũno members John the Matthew Foundation member number 5 John Njogu Njoroge aka Njogu wa Njoroge na Nyamira namba 7 Philbert Mwai Mwangi na aciari nĩ bagĩ atĩ morire tũkũbatithia mwana atĩa tũtirekei tũmwĩte Philbert Mwai Mwangi Emma Peter Gachagi Thuo na Gachagi wa Thuo ne member George Muigai Mbugua Noanson na mũndũ wa mũico member wa John the Matthew Foundation George Kioi Irungu nũ ũcio No Amurera, Kioi Amurera. Those are the members. But you cannot run a foundation when John is not there, when the two queens of John are not there. So, Muretore Dagweka, Dagweta, members present, officially we hand over and make them part and parcel ya John the Matthew Foundation atumia John oka kaguru tonde ule tu oka ni ndo ata toto ikuo trenda moke ka foundation yino ni to ni kwa registra to ni nyande kidie ni to ko megarona ni to go shetia kinya membership no ni borondi ni othe yini tondũ tũrenda next time tũgĩkũngũĩra John tũrĩthiaga outreach ya gũcemania na andũ arĩa John angĩendire gũteithia so nĩ ngũria mwĩ wa Mandera nĩ ũkũneana officially kũrĩ atumia a John na ningĩenda bana ndĩngĩũka hau nĩgũka mĩrehe nĩgetha John na foundation yake ĩnyitane na family yake tũmũririkanage ũkaiyaha tũmũririkanage